Onjoria thoko-inĩ ya Witeithie mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmamenereirie gĩkundi kĩa andũ arĩa maramomorire kioro kĩrĩga gwakwo nĩ ũmwe wa arĩa manyoteire gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tuliamkia asubuhi ya leo tukapata choo imebomolewa na tu, wakati tulikuja kujenga hii choo tulisema hii choo wanasiasa wote waondoke. Onjoria ya maugite kuma riria thoko ino yakirwo ndiriagia na kioro na mwaka uyu urari undu mwega kurio amu ni uramahuthiirie wira munene uria marakoragwo naguo wa kuhoya kioro burotini cia ndukiumbe. Na ndiguya ndaturwo mona tondu hekiuria kimwe ngoda kuria na no nyende kiuria ikijokerio bururi mugima kaiburi gwaka kioro ri thina wiha ikugiki ni kimenereirio na njira nene undu uria uracungireirie mururungano wa onjoria na gucoka kuharaganio ni mafitha borithi arĩa marekinyirie mbere ya onjoria cio managĩte indo. Thokweli kwĩta korwo na kioro kwaria ma. Tungĩtaka watu wambie ni mikaka gatigani aje hatukufuata wanataka tufuate ili hii choo iendelee kwa sababu hii sisi kama wananchi wa Witeithie na wale ambao tunauzia hapa ile kitu tunataka ni choo. Kuringana nao ni hari bata maundu maria ni mauthii wa na mbere matige kuhurwo guku makiuga megucungiririo gucoka githaka kuria maramenyerete gwiteithia riu makimenereria ateti AD aria marekuwirwo gukorwo ario maratafanirie umomori ucio. Hadi ni Kameme TV retwa rekoni wa bui wa Njuguna.